Leo mnatuletea hoja mkiwa upande wa serikali ati tuangalie haya. Serikali imekuwa wapi? Ambunge ine ya bururi magayukanite no wagiriirwo ni kurio kiuria iguru ria ikuo cia andu kihiri ikigiritanio na morutani mogomu madini kuma kuri mũhunjia mwikuirwo Paul Mackenzie Nthenge. Ambunge maugite honge cia ugitiri hamwe na magoti mwena ucio wa Malindi ire na kiuria gia gucokia iguru ria uria Mackenzie arekereirio athie na mbere na kurutana morutani mogomu atekwerwo ikinya. Honorable Speaker, the judiciary in this cannot go unblamed. Even when red flags had been raised about possible terrorist activities by this pastor, last time when he was taken to court in March, he was released on a bond of 10,000 shillings. Ambunge ya mũng'ethanĩro marenda arĩa mathukeirwo wĩra wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kilifi meyeherie orĩo makiuga nĩ maremetwo nĩ wĩra. Ĩndĩ mũtongoria wa Aingĩ Kimani Ichung'wa augĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana, ĩndĩ mbunge yagĩrĩirwo nĩ gũtunga watho mũrũmu wa kũrigĩrĩria a Mackenzie again. Vyombo vya usalama vya serikali viko wapi? Watu wamekufa, wamezikwa. Hatuwezi kukubaliana na hii hoja. Upatelevu wa kazi. Speaker, polisi, DCI, NSIS wanaangalia maandamano ya Mheshimiwa Raila, wanaacha watu wanakufa Shakahola. Before you run to Shakahola, you, Bwana IG of Police, you, the person in charge of internal security, you must take responsibility. And the only way to take responsibility is by first resigning. Look at our security agencies. NIS is pointing fingers at the police. The police are saying we have done our bit, pointing fingers at the judiciary. I am here to see who the judiciary will point fingers at, but they will also point their fingers back at the police to say the police did not conduct adequate investigations. But this, Honorable Speaker, does not solve the problem before us. Mũmbunge wa Kilifi ya Rũgongo oretie honge cia ũgitĩri gũthuthuria mũhunjia ũmwe mwena wa Mavueni gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, akiuga yonganirie arũmĩrĩri kuma kona ciothe cia bũrũri ĩndĩ morutani make marĩ na kameni. He has built a huge city, a multi-billion city. If you go to Mavueni in my constituency, the children who go to school and they carry white handkerchiefs on their heads as they are doing exams because they have bought those handkerchiefs from the pastor. They carry water that they have bought from that pastor. They come to class and they put the water in their ears so that they can learn better. Baya arauga mũhunjia ũyũ ũrĩa wĩ ngumo nene gũkũ bũrũri-inĩ acũngĩrĩirie ikuũ cia arwaru arĩa mararutwo thibitarĩ na wĩtĩkio wa kũhona thutha wa gũteanĩria ũnyui wa ndawa na ũrigiti. Withdrawn from the Kilifi County Hospital and taken there to that pastor. They are prayed for, they die, and they are taken. Women and men who take antiretroviral drugs are being told to stop. Ambunge nĩ maiguithanĩirie kũrĩ na bata wa gũtunga watho mũrũmu wa kũramata makanitha ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũthutũkania ahunjia ama na anabii a mathara. I know it will not be a very welcome move, but we must be bold enough to take that which is not popular, but that which is correct and that which is good. Oho ambunge marenda maobitha makiria hamwe na mashini cia mwanya gũtumwo mwena ucio wa Malindi gũteithĩrĩria gũthikũria mĩĩrĩ hamwe na kũhonokia andũ makiria arĩa marekwerwo kũhithwo mũtitũ-inĩ ucio wa Shakahola thĩinĩ biũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.